cycle, right? Reduce your cycle as much as you can. Ora turathiathiaga muigana muka muthiete 30 40 ni undu wa maundu matiganite. So these people have been amazing people. Moya ta Mama Boaz ni mumona akuria mitambo-ini. Onake to arogiuka wega. Ana trade mwaka amenyekana kidogo. Ni wa mbere kunjikira billboard. So ndukamone o uguo. Na congratulations ni ereka kugia nyumba njeru. Ogo Nairobi. Tamuhuriro wega. Motika kimuhuthie. Onake etagwo Judy. Pastor Stanley ni nyona na Judy kaingi. Judy ne ndungata ya Ngai na ni ahoyagira muno. She's a gospel minister. Akoragwo kuria kwa Reverend Kathekuna. She's a minister there wa praise and worship, and she's an amazing woman. So nekuga a support murata witu reason ake. So thank you so much everyone, and God bless you. Boss, dagiko imwe tu aya matano ima haha. Jite our director. Eka director liganire. Jite our director kuma kuria kwa Dama Mobile Spares director 001. Taguo riu. Hore director witu rohe. Oyo nowe oiguaga. Oyo nowe mundu uri Dama akoragwo etikiritie go post na akamwita my person. Exactly. Oyo ni mwanake witu, my cousin, my person. Murata wa magegania muno. Exactly. Aka ni gwendaga akorwo haha. Magaithania tu ndagika imwe. Mwathani agocwo. Toguo maigua njitagwo Ann tana mama ke Boaz. Na niĩ nĩ ngwenda kwĩra nda mũndũ haha. Iti wega mũndũ akaheo mahũa make. Ngwĩre you're an amazing mentor. Na ithuĩ nĩ tũkwendete mũno. Thengio nona nginya tũnyamũ tũu tũnini mũraigua twĩna tuo nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ. Thengio nĩ gũtũnyita guoko. Ũgatũma tumĩre na gũkũ ta niĩ ngĩkoma nĩ ũnjũkĩragia na bunjo mũno. Ũkanjĩra ũkĩra twĩke ũũ no. And congratulations, Liz. Thank you so much because you respect us as a team. Nĩ ũtũhete gĩtĩo mũno. Na ũguo nĩguo na ithuĩ tũkũhete gĩtĩo. Niĩ nĩ ndakenera Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ because I've seen God. Thank you mũno. Na ngwĩre niĩ ndĩ haha nginya rudisha confidence ya mamake Boaz, timu yakwa ya wĩra nĩ ndĩramĩona haha. Na ngwĩre bado no ndatũmwo nĩ ngũruta 50 na ndatumwo nĩ mutumia murata waku wetagwo Fine Kim o hau na 30 na ndacoka ndatumwo nĩ mwanake mwega muno wetagwo Devi wa Metals akuhe 2,000 ana hau nyumba ni akuririkana. Thank you muno and God bless you. Wow, thank you mamake Boaz. Bwana sifiwe tena. Kwa majina naitwa Judy Mugo, nimeokoka, and Liz is my sister. And my prayer is one, that God, the grace that you need to be effective always, that it will rest upon you. Every grace that you need. Asante. Thank you. Gatugeithio ni director. Bwana asifiwe. Amen. Amaletwa nitagwa John, the new director of Dama Mobile. Yeah. Liz ni rafiki yangu, tunasidanga na yeye kama nikiwa director wao, and I'm so happy for Liz for launching a new song Mwako Moromo. I'm so happy for you. We will support you as a company. Asanteni sana. Thank you. Mureke joe besha riu ire itagutangathaga no cia boss diwa yage akuma kuri our director mane aruta 30,000 tumuhure rohe rwega. Thank you John. Kuma kuri Judy nake ni atuma 10,000 rohe rwega. Nake mundu gwitwa mamake Boaz ni atuma 50,000. Gwendaga atano ima haha ri ureke tuheane namba eno ya Liz ondu hena mundu hari mundu ungiona auge Dama ni murata wakwa na Liz no murata wakwa na ndinahota guka, ona hena mundu ungigua ni akwenda tu support mutumia ucio murwaru kana itiguo oguo namba ya Liz e hau ya 0723 887 365 0723 887 365 Aris Mushiri ni mamarito make ma M-Pesa we tumatu o ni muciari turagurira ndawa we mugurire tu mugurire na Ngai ni agukurathima. Thank you so much. Twina team
ya Dama Mobile Spares aria maugire nĩ megũka ukai haha na DMS ukai team mundu wothe ara turutaga wira kuria kwa Dama Mobile Spares Ana. au kambuni iria koragwo yandikite nginya mũkũrinũ uyu amuonire Mombatha na Kiremba gĩtinauma. God bless you. Mũkũrinũ wa mbere kumuona Mombatha na mabiriri. God bless you. Kiwana aya nĩo mokire kũnyitirĩra. Aya nĩo mokire kũnyitirĩra. Ũngĩthiĩ wabici harĩa ũyũ ũrona haha auge ndũgũtonya ũyũ auge nĩwona mũrango ũcio ndũraingĩra ndũngĩtonya. Geithania. Hi. Hi. Geithia andũ. Bwana asifiwe. Amen. Sharon kutoka kwa Dama, the secretary. We are great to be here. Liz, congratulations to you. Thank you. Ndathiĩte hĩndĩ ĩmwe live ngĩambĩrĩria hau. Rĩu ngĩambĩrĩria haha nĩgetha thiĩ nyingĩre nduka-rĩ. Sharon akĩinama ngĩmenya no ngerĩhĩria. Mũthenya ũmwe no nginya ngamuonaria rĩu nĩ kamera uma live. Hi. Sharon niwe ũtũhingũragĩra mũrango harĩa wabici nĩgetha tũtonye. Praise God. Amen. Habari zenu? Poa. Mimi naitwa Jemo na Liz, today is your day. We are here to support you. You've been a good person. Most of the times tunashindana na wewe na Madam Boss na you're a good person. And we are here to support you. Thank you. And I wish a quick recovery to your mom. Thank you. Mũkũrinũ arũgamĩrĩra ciake othe rĩu. Bwana asifiwe. Amen. Geithia yugo. Njĩtagwo Hana. Ndutaga na Dama Mobile Spares branch ya Ruiru. Ũngĩkorwo tukiuma haha to mũthĩ ũguo nĩ gũgũthiĩ kaũndũ ũguo korwo gathimũ nĩ gekũgĩa na kaũndũ. Karibu sana Dama Mobile Spares. Tuko na kila kitu, charging ports, Thank you. LCDs, kila kitu. Na no mũtũkinyĩre kũhĩtũkĩra 0716 83 83 83. Karibuni sana. Thank you. Igua nginya Hana nĩ arabanga wĩra. Ĩyo nĩ advert already. Akoragwo harĩa Ruiru. Ũyũ nake nĩwe mũini witũ kũrĩa kwa Dama. Ainaga nĩ kũrĩ kĩmera kĩa macungwa na kĩu kĩngĩ. Thank you so much. Nake nĩwe mũhũri witũ wa mbica. Ayothe ũrĩa nake nĩ wa Magui. Wa Magui no ũmwe witũ. He is one of our dogs. Aiga etagwo wa Magui. So wa Magui, thank you so much. Na kĩo no witũ. God bless you. Okĩrĩa mũndũ ena kĩo, hei. Thank you. Ciringi 10,000. Thank you. Ndaigua ũratũcuonyu no nginya tũnĩkũrũria. Hana 1,000. Gapi mami? 2,000. Au ta 10,000. Aigua John aramũne no aruta kana ngũbute. 500. God bless you. 2,500. Wamagui is 500. God bless you. Wamagui nake rĩu nĩwe ũkoragwo ũyũ rĩ nĩ ngũmũhe kanya ageithanie tu mũbĩa. Ũndũ ũyũ nĩwe ũkoragwo ground mũno. Ũno baga gathia gathikĩrĩria ground kũrĩa are tũthiĩ tũtware branch. Tutanakinya Ruiru nĩ ambĩte agathiĩ kuo geithanie ndagĩka ĩmwe. Bwana asifiwe. Geithanie ũguo na ti cia kĩrori-inĩ. Nendetwo Kimani wa Magui nĩ rĩa kũhĩta ngima. Thank you so much boss. Nĩ ũndũ wa gũtũtwaraga wega. Ogwanyitĩrĩra Liz nĩ ũtũnyitagĩrĩra na njĩra nyingĩ ona ithuĩ twĩ staff. Hau auga ndũkũgweta ceki tũtingĩrakara nĩ ũtũnyitagĩrĩra maita maingĩ mũno. Tau nĩ njikaraga ũguo ngakwĩra ndĩ mũnyotu wĩikie mzinga na ũgaikie. Ona ũtanyuaga na nĩ ngwendete mũno. Liz, mamu atapona. Congratulations na tunakupenda sana na nyimbo ciaku nĩ tũciendete. Thank you. Nĩ tũcemanagia ground. Tũtambaga gũkinya kuo tũkamenya ũrĩa kũhana. Dama Mobile Spares tugaga it's your number 1 mobile spares supplier. Wow, thank you. No imagine mũndũ ũrahota kũgĩa na guts cia kũhũrĩra boss akamwĩra boss mzinga. Magui. Thank you. Finally mũnjĩtĩkĩrie tunjĩte wa influencer anajulikana kama Baba Tarisha.
karibu sana ndugu yetu. Tumpigie makofi mazuri. Thank you. Abatarisha. Thank you. Good evening. Mko salama? Mmechoka sana? Okay, so I'm here to support my friend, anaitwa Liz. What nafanya naye video mingi sana za TikTok. So but I am glad for the milestone. And sina mingi ya kusema, nimekuwa nimechoka kidogo, mtoto alikuwa amegonjeka. Ndio nimekuja late kidogo. Yes. Tako babatarisha. Aruta besa umwetekeli inuke. Thank you. Na kabuni ino ekirite itago Adequate Safaris ona ne matumana lease ne matumana 10,000 tukemahurire ruhiru wega. Thank you. Na ke baba Tarisha ameongezea 5,000. Tuwapigie makofi mazuri. So may God bless you so much. Asanteni sana. Mufia, over to you. Asante. Leka ituhorere timu yo yothe ruhiru wega. Thank you muno Karango. Ni undu wa ira mwega. Na leka ndimwire andu a mwathani. Mathaa maitu ni ndiramenya ti mega. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ mokĩte gũkũ mokĩte gũ support Liz na aingĩ aitũ Pastor Julius ndirĩ ndĩramonera kanya no nĩ muonete gũtirĩ ũndũ ũrũgamĩte ũguo tafadhali tũkwĩhe ndagĩka 20 na ndamwĩra ndagĩka 20 mwĩtĩkie ũguo ndamwĩra tũkorwo tũrĩkĩtie maũndũ ma mbia tondũ ndagĩka 20 nĩ cikũnjigana Peter wa Gatanga tondũ thaa ici ndaiga nyambe heane rwĩmbo Pastor Julius na andu ringi ni manogire ukuona andu mona kanya ga gwika atia ga kuma hau uri hau tu uri wehe tu o ndagika 20 na maundu mothe ni megukorwo me mega atungatiri othe aria mokite rugamai na iguru tweheretie aria megukite haha. Thank you muno Pastor Julius. Mheshimiwa Peter wa Gatanga oroete gutuika mutungatiri rugama ha tungatiri mutungatiri Samikei rugama we rugamite no nja gutindangi nogia mutungatiri Su no wega menyeke andu mamenye eguku atungatiri othe okai haha Karangu korwo wetikira ndeke cio twendio korwo uri hau nigetha hatikage mundu kuma tugerie guthondeka maundu maya rwimbo tukuina thutha wa andu othe marikia kuruta mbeca tupigie wachungaji wetu makofi mazuri nguthi henya muno na munjitikie uguo tondu undu wothe turageria gwetha o wagiriru ndagika tu 20 munjitikirie tafadhali rugamai haha tungatire itu riu ni kurikia indorete kurikia uria wikitie ciake amtume haya ona hata ikika na ki geithia andu aya okumageithia tu. Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Julius Sigoge hujagĩra JCM ya Gĩthũngũri njũkĩte maũndũ-inĩ ma Liz tondũ nake nĩ aikaraga maũndũ-inĩ mene, and I say congratulations and we are happy for you. Keep rising. God bless you. Mheshimiwa Gathe wa Njeri korwo mwanjĩtĩkĩria tu ndagĩka icio omenye mwaima ũguo mheshimiwa andũ mekũna ta gwathira ndagĩka 20 nĩ nini mũno na mwanjĩtĩkia ũguo ndĩramwĩra ngũkorwo ndĩkĩtie thiaga ihenya icio nĩ ciringi 5,000 kuma gwĩ Pastor Julius mũhũrĩre irohĩro wega ndakwĩra tu Mheshimiwa Gathe wa Njeri tu andu matikona ta gwathira gutikage kigagayo o ne mutungatiri Samikei na ne tumwendete muno. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Apostle Samikei na ndakena muno nĩ tondu wa Liz. Ngai akũrathime na agũtware hangi. Thank you. Icio nĩ ciringi 5,000 mũhũrĩre irohĩro wega. Thank you. Ucio nake nĩ Mheshimiwa Peter wa Gatanga na arorete riu turimwitaga mutungatiri Apostle kusema na kutenda na akania tuokera ciringi 5,000 muringire ikaro hike. Muriega ringi Mwathani agocwo. Ni njĩtagwo Peter wa Gatanga na ndĩ mũhonoku. Thank you Liz na mama akĩigue wega. Asante. Asante sana muhũrĩre irohĩro wega.
Madini ndukae kuma, madini ndukagagi igongona. Ndagika ciatigarire itini riu. Icio itini ciathira nĩngũkũhe rũtha ume. Ũyũ nake atagwo mũtungatĩri Sue, nĩ mũtumia wa mũtungatĩri Apostle Sammy K, nake nĩ atuongerera ciringi 1,000. Mũringĩre irohĩ wega. Ũguo family ĩyo nĩ matũhe ciringi 6,000. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Reverend Sue, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Liz, tũyaine mĩaka mĩingĩ na ndauga no nginya ndĩkinye gũkũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Ũcio nake atagwo Pastor Pastor Roda Mwihaki, nake nĩ atũhe 2,000. Mere tuwe mũrĩega. Mũrĩega. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Roda from Githurai 44 na Liz nĩ mũrata wakwa na pia twashirikaga nake. God bless you. Thank you. Amen. Mahũrĩre irohĩ wega. Mahũrĩre irohĩ wega. Aini arĩa othe mategũkĩte ũkai haha. Aini othe arĩa mategũkĩte. Aini othe arĩa mategũkĩte ũkai haha. Magĩũkaga twĩna sister ya Liz. Tũmwĩtaga atĩa?